Mwathani Jesu aroheo goci. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ twacemania gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩgetha tũcoke tũigue ũrĩa Mwathani arenda gũtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkenerera maitũ, na nĩ wega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ thĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ wokire kuo ũtaciarĩtwo nĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wokire thĩ ĩno ataciarĩtwo nĩ mũtumia no Adamu na Hawa. No kuma hĩndĩ ĩyo magĩtuĩka nĩo nyina na ithe wa ndũrĩrĩ iria ciothe ciĩ mũhuro wa riũa. Na koguo rĩrĩa tũkuga ũguo no tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ona tuone mũthenya ũngĩ. Ririkanai korona ĩrarwarirwo, ĩroka ĩrakua andũ, angĩ maratigwo matarĩ na aciari na arĩa angĩ maratigwo matarĩ na ciana. No ithuĩ Mwathani nĩ atwĩtĩkĩrĩtie nĩgetha tũkorwo twĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩu tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Mwathani atũige ona mahinda marĩa egũtũiga. Koguo rekei Ngai witũ atũteithie gũkenerera mũthenya ũyũ Mwathani atũhe. Amen. Rekei twambĩrĩrie tũhingũre na mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima, nĩ twaiga nĩ wega we mũthingu ona wa kwĩhokeka, we gũtarĩ na ũngĩ ũhana tawe, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ wega mũthamaki wa muoyo nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, Ngai witũ tũcemanie nyũmba yaku Mwathani. Nĩ ndarathima andũ arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria, ona ithuĩ Ngai witũ tũrĩ kĩgongona-inĩ nĩ twerathimithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ mũthenya ũyũ nĩ twakũhoya ũtũteithie ona rĩrĩa tũrakenerera gũkorwo twĩna aciari, ũtũteithie mũthamaki wa muoyo kũmenya ona gwĩka wega ihinda rĩrĩ rĩtagwo ũmũthĩ. Gĩtũrathime Ngai wakwa, rathima mũndũ wothe ũngiuga ũndũ ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũndũ wothe tũngĩka, ona kiugo tũngĩaria, mwathi tũngĩruta, mũthamaki wa muoyo tũrathime ona nginya nyĩmbo tũngĩkũinĩra, ona pastor agĩũka kũhunjia onake mũrathime, no mwĩke wega. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ nĩ tũramenya wĩ Ngai na nĩ ũgũtũũra ũtwĩkĩte wega, nĩ ũndũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo. O toguo ngugĩte kĩambĩrĩria kĩa mũndũ kĩagĩa, mahinda marĩa Ngai ombire Adamu na akiuga atĩ Adamu ndegũikara wika, akĩmũmbĩra mũteithia. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mahinda marĩa Adamu etire Hawa, akĩmwĩta rĩĩtwa rĩa Hawa, noguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nyina wa andũ arĩa othe me muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo ũngĩrora wone kuma ona nginya kĩambĩrĩria kana ona nginya nyamũ ciothe nĩ gũciarana iciaranaga. Mwathani arogocwo. Koguo ũhoro wa ũciari nĩ ũhoro wa kĩrathimo kĩnene mũno, na ũhoro wa gwĩtwo nyina wa mwana nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ũguo atumia nĩ tũrĩ na ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtuĩka atĩ nĩ ithuĩ tũrehaga muoyo, ona nĩ ithuĩ tũkuaga. Mũtumia nĩwe ũkuaga ndagĩtarĩ, nĩwe ũkuaga mwarimũ, nĩwe ũkuaga ona nginya mũthamaki akomaga nda ya mũtumia. Mwathani arogocwo. Koguo tũrĩ arathime, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩambĩrĩria nĩ ngwĩra atumia othe a Ebenezer na arĩa othe mangĩkorwo mathikĩrĩirie, Happy Mother's Day. Amen. Mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ aratũigua o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, no ngwĩre Happy Mother's Day mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ kwamba kũgwata cũcũ wa Ngathia ũgeni itanamba kwaria ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, na nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere. Cũcũ wa Ngathia akorwo wĩ raini-inĩ no ũtũgeithie. Amen.
Amen. Mahinda maya nĩ ngũria mũndũ wothe wĩna mũhothi wake oke aharĩrie mũhothi na nĩgetha hoere mũhothi. Arĩa me kĩgongona-inĩ kana arĩa me gũkũ no marehe mũhothi wao haha mbere. Nao arĩa maratũthikĩrĩria mũciĩ no ũnyite bahasha yaku ĩrĩa hihi wekĩra ceki kana nĩ ũtũmire thimũ, nĩ ũndũ nĩtũĩ ithuothe nĩ tũtũmĩirwo kĩroko ũhoro wa kũrora harĩa tũgũtũma na cash app EGW2 kana $sign EGW2, na wona watũma mbeca icio nĩ igũthiĩ kanitha-inĩ direct. Cingĩraga icio na itietagĩrĩra ta ũrĩa ithuĩ aya angĩ twetagĩrĩra. Nĩ mũramenya rĩngĩ nĩ twetagĩrĩra watũmĩrwo kĩro mbeca ici igakorwo akaunti-inĩ mũthenya mũna. Ici tondũ wĩragwo nĩ biacara ona nĩ matinagia mbeca, koguo watũma igana tũgakinyĩrwo nĩ magakinyia ndora ĩmwe na kĩndũ nĩgetha makaneana mbeca icio immediately. Koguo rekei tũnyite onokorwo nĩ thimũ, ũrĩa wothe waruta na ũrĩa wothe wandĩka ceki, na we wĩna cash na ndũĩ ũrĩa ũngĩrehe no ũtwĩte na nĩtũgũkwĩra ũrĩa ũngĩkinyia mbeca icio gũkũ. We ũrenda gũtũma ceki ĩyo na ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, na rĩu gwĩtagwo Nottingham, kana no wandĩke o Baltimore, Maryland 21237. ĩyo nĩyo zip code na 21236. Zip code nĩ 21236. Na Ngai amũrathime. Nawe ũngĩenda gũtwara mbeca angĩkorwo nĩ handũ hena CQ, wĩ hakuhĩ na bengi ya CQ, no ũtware kuo na no ũtũrie na nĩgetha tũkwandĩkĩre member number, kana no ũthiĩ kuo ũheane rĩtwa rĩa Ebeneza ũiyũrie na no makũrorere na ũige ceki kana ũige kĩrĩa ũkwenda kũiga, na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Ihinda rĩrĩ rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩndarathimithia andũ aku rũcinĩ mahinda maya ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩndabarathima o harĩa mũndũ arĩ Ngai, o mũndũ wothe Jehova Ngai wa Israeli warũgama na atigithĩria gwĩka marĩa egwĩkaga nĩgetha akũgoce ona nĩ kana athikĩrĩrie mũgambo. Mwathani nĩndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwathani Ngai wa muoyo, mahinda maya tuoka twĩnyihĩte mũno mbere yaku Baba. Ngai witũ tũgĩkwĩra atĩ ũmũthĩ ũtũrathime na ũrathime mũndũ wothe ũkũruta. Kĩoya gũkĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai wa muoyo, atĩ Ngai ũyũ tonya nyũmba ya Ngai ndũgokage moko matheri. Na rĩu Mwathani ũgacoka oiga atĩ twaruta icunjĩ cia 10 Mwathani, nawe nĩ ũgatũkũmĩra ciana kĩu nĩ kiugo gĩaku Jehova. Na rĩu Ngai witũ andũ arĩa othe maruta nĩndahoya Ngai ũmakũmĩre ciana kũringana na kiugo gĩaku. Nĩndahoya ũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio irathimo iria ciothe ciumanaga na icunjĩ cia 10 nĩndamathĩrĩria. Nacio irathimo iria ciumanaga na mĩhothi ya kwĩyendera nĩndamathĩrĩria.
makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ ũguo meka nayo romeka na makĩria makĩrĩrĩrie ona ngoro ciao kĩroho. Ngai ũrotũma mũthamaki wa muoyo ituĩke cia gũkuona na njĩra ya magegania kuma na ũhoci irogũcokerera mahinda-inĩ maya. Ngai wakwa nĩndagũthaitha na kĩoro gĩkorwo ndanaruta nĩ ũndũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũruta, ũrokĩmũririkana na ũrokĩmwĩka wega Jehova, ũrogĩtũma meciria mao Ngai matuĩke makindĩrĩku thĩinĩ waku. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahana na twacokia ngatho. Amen. Na irimũ nĩkwenda kũina rwĩmbo nĩtũkũinĩrwo rwĩmbo nĩ nyina wa irimũ na kuma hau naniĩ ota kama kawaida nĩngũina rũmwe nĩgetha njoke ngĩnengere mũhunjia nĩgetha atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 300 nyĩmbo ciatũmwo 376. Yesu nĩndĩhĩtĩte wĩke waku ngona ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa. Tigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana gũrĩtia njĩra we waũndongoragia. Mwathani ge hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ ma gũtũhĩtithia. Ona cio nĩ nyingĩ itũrigicĩirie, Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa kwaria naniĩ tondũ thĩ na ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ndũndarae na ũnyorĩrĩrie mũhonokia wakwa na ũthikĩrĩrie. Mwathani nĩwerĩire arĩa makwendaga atĩ nĩũkamahe ũthamaki waku. Na wĩke waku mbũna Mwathani ũtithagia ngũrũmagĩrĩre. Mwathani rekegere arĩa meragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre. Rora na hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo makinya gwaku mũhonokia wakwa. Rekei ngũine rwĩmbo rwa kĩroho namba 232 nĩgetha ngĩrĩkia kũina rwĩmbo rũu na mũhunjia nĩgũkorwo haha nĩ rwa kũgwata mũhunjia ũgeni. Na rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ũndũ wa atumia, ngũinĩra atumia. We mũtumia harĩa ũrĩ 232. Inyuothe iguai mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene. Ngombo theru cia Mwathani yũirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyihia na gwathĩka. Igua inyuothe atumia na airĩtu, cera nĩwe wonanirie gwathĩkaga. Ngombo theru cia Mwathani
yoirone thano tugie na oreri na kwenyia na gwathika lebekadu gata theri ya kwĩhokeka nĩonganĩirwo nĩ andũ a wathĩa kĩrathimo ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka nĩ akuire na agĩthikwo makethera iria mwagoceire Ngai rũgendo-inĩ ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Debora nĩatũmire ita ciũmĩrĩrie Joshua akĩrũgamia riũa marerwo ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Naomi erirwo nĩ Ruthu na mwĩtwa niĩ Ngai waku arothũra ndagũtiga ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Ana nĩathire hekarũ-inĩ ya Jehova ena ruo ngoro thĩinĩ na maithori ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka nake Esiteri oigire nĩahoerwo mĩthenya ĩtatũ agĩteithia andũ othe ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Mariamu nĩ makenire mageithania na Elizabethi roho kĩmaiyũra ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Tabitha akua nĩarĩrĩirwo nĩ andũ othe tondũ wa ũtungata wake na gwathĩka ng'ambo theru cia Mwathani yoirwo nĩ thano tugie na oreri na kwĩnyia na gwathĩka Amen. Ngai aromũrathima mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai.
Mwathani arogocwo ndamwĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Amen. Na nĩndĩkauga no ti Mwathani Jesũ ũrokanagia na ũgũkinyia. Mũthenya ũmũthĩ nĩngĩenda twĩcirie ũhoro wa ũciari. Mwathani arogocwo. Kana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa manyina kana arĩa matũciarire, na Mũgĩkũyũ ũmwe woigire hĩndĩ ya tene, gũciara tiko kũnene ta gwĩka atĩa, ta kũrera. Nĩ tũgwĩciria ũhoro wa mothers kana arĩa matũciarĩte a maitũ, twarĩa tu matũciarire no nĩ arĩa matũrerire, na arĩa matũrerete kĩroho. Na tũracokia Ngai ngatho, tũracokia ngatho nĩ tondũ wao, na tũkĩra Ngai aromarathima, na rĩngĩ tuna ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe marakorwo gĩtũnyitĩrĩra meta maitũ kana meta arĩa maigĩte mamoete ikinya rĩu ithenya rĩu rĩa gũkorwo a maitũ, na nĩ tũgũiga twĩna ngatho twĩ mbere yao na twĩ mbere ya Ngai. Nĩ wega tũthome icigo nyingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria ibuku rĩa Thama 20 hau kamũhari ga 12 nĩ maathani marĩa 10 Mwathani atwĩrĩte atĩrĩrĩ, na nĩ warire na ciugo ciake na akĩandĩka na kĩara gĩake. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Coka tũthome ibuku-inĩ rĩa Isaia 3 kamũhari ga 10. Ibuku-inĩ rĩa Isaia 3 kamũhari ga 10. Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, ũgai atĩ nĩakagacĩra, nĩ gũkorwo arĩa athingu makarĩaga maciaro ma maũndũ mao marĩa maneka. Coka tũigue ibuku-inĩ rĩa Aefeso 6 kamũhari ka mbere nginya ka 2. Inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ watho twathĩtwo tũkerwo twathĩkagĩre aciari aitũ kana tũmatĩage, no mũno arĩa makorwo magĩthoma ũrĩa mabuku mataũragwo matĩragwo atĩ twathĩkagĩre, no nĩ gũtĩa mũciari waku. Arĩa mathire magĩtaũra ciugo ici maigire athĩkagĩrai, no ti atĩ nĩ kũmathĩkĩra, ũguo tiguo original translation yugaga, no nĩ ona kana kũmatĩa na gũtĩa kũrĩa kũnene. Tondũ he aciari angĩ mangĩkwĩra ũgere ngero, na wĩke atĩa, no ũrege, tondũ ũrĩa waciarirwo kana no kĩrerwo tugo mũndũ ũngĩ ũrĩa waciarirwo na kĩrerwo noguo. Na nĩgetha tũcirie ũhoro wa Mother's Day bũrũri wa America, tondũ nĩguo tũikaraga, no nĩ wega tũikare tũkĩririkanagia Mother's Day yanjĩrĩirio atĩa, na nĩ kũririkanagia andũ arĩa maima gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kana maima gĩthomo kĩa rũcinĩ. Tĩrĩa mũtumia wetagwo Hannah Jarvis waciarirwo mwaka-inĩ wa 1864 na acokire gĩkuo 1948, na nĩ warehire ũhoro ũcio wa kũgĩa na mũthenya wa gũtĩa manyina. Na mũtumia ũcio nĩendete mamu wao mũno na nĩ mendeire mũno na nyina. Na hĩndĩ ĩrĩa mamu wao wa Hannah kana Miss Jarvis akuire, mũtumia wetagwo Hannah nĩ athire akĩhe o mũndũ ũrĩa wokĩte kĩririkano kĩa gĩkuũ kĩa nyina rĩrĩa rĩtagwo memorial, akĩmahe ibuku rĩrĩa rĩtagwo Carnation rĩa white kana rĩerũ. Na nĩ mekaga ũguo o mwaka, na kwĩ mũthenya wa May 10 1908 nĩ athire akĩheana ihũa rĩu rĩa Carnation.
na gicoka kajeria kwariria andu aria metagwo congressmen na congress na ile gutari congress women ila thuri atumia huko matiataragirwo handu America kuwa thiria kariria arume aria mari congressmen tondu hona hindu na atumia matiathuranaga bũrũri wa America no ni athiria kimariria kimera no tugie na muthenya umwe wa kuririkana kana gutia aciaritu a atumia a manyina maitu na kwi mweri wetano mweri kenda 1914 Congress ikiuga atiriri ni kuhitukio watho na president wa request kwa President Wilson akiuga ati ni kugia na watho mweri 8 wa mweri kenda wa Mei o mwaka ni tuli utiaga aciaritu a atumia kana a manyina maitu na niguo andu majirie gukwanjia go celebrate muthenya wa manyina kana wa Mother's Day na hinde tiga tigo mahinda matu na corona hinde go kuhingukite piu ndathire mikawa-ini minene twathire na ngiona atumia akuru muno marehetwo abo makuitwo na ugoka ama makuitwo na wheelchair agimoka magithwo na mukwanju magitoro mukawa makaria angini akuru piu angini anyinyi mena miaka 20 na kindu angimena miaka 45 rangita 70 angita 90 na kindu na warora cina cio kora na cinogo no atumia cino gutemereka atia marati na mundu mwe ne igiatiriri hedi athia kirora andu magitora manyina mamagurire irio muthenya ucio na mamahe iheo akimera he andu metagira muthenya uyu tu nigetha matie aciari yao no akiuga muthenya wa umuthi ni wa kuririkana twita bururi no twagire ni gutia aciari itu a maithe manyina maitu na a maitu o muthenya ungirora wira uria a maitu marutaga o muthenya ona aria matura kuona makihurukio ni mwathani mokiraga rucini magaturugira irio breakfast kana magaturugira chai kana gacuru haya okoro he mwana raharirio kaharirio agekirwo nguo na akaheo irio andu othe magakaimagara na wona maimagara magicoka makora maitu ni mathambirie nyumba kana mathambia indo mahe irio mahiũ maitu irio na gwakamuo na irio nĩ hiũ mwetereire andu mekatia moka maikare thĩ marie wona andu marĩa rĩ andu na moka marĩa magatiga thani o hau mamu anyu ekatia akoya thani agathambia inyuothe mwathi toro rĩ nĩ wamucio gwekatia gukoma ukore ni wira urutagwo ni a maitu o muthenya kime gathira muri wathira na gutiri mundu marikaga no mwathani ukamari kaya arakurathima we maitu we uthie ukurutira munene ona bya gutione ciana ciaku Ngai ni arona na wotiaga nyukwa no gatia thoguo ona ngondo ina nyukwa uri wa guciarire no he mutumia wokire akioithenya ria nyukwa na ni agutaraga na ni agutithirie ta nyukwa ukamutia na muthenya mwe ni mudathire handu humwe ndarutaga wira ngirora he ciana citoe irionete na kuri kumenya irionete yo ni tondu ni warutirwo iriona iteo na maita maingĩ nĩ maitũ wanyu kana mũciari wakwa mũtumia wakwĩrire ĩno nĩ ĩrĩo nĩyo nĩ ya gũteo na he andũ angĩ matarĩ matoĩ ũguo tondũ kũrĩa maciarĩirwo matirĩ mũndũ wa kũmatara kana wa kũmonia njĩra we wonirio njĩra nĩ mamu wanyu ũkagocaga Ngai tondũ mũciari waku nĩ watũmire ũgĩe na character ĩyo ya kwendeka kana ya kũnyararĩka ugu ĩkorwo wĩ wa kwendeka ũgacokageria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mamu wanyu tondũ mamu wanyu nĩ wakuonire ũrĩa mũndũ athiĩ mbere ya andũ ekuaga na ũrĩrugaga na akinya handũ hena indo cia andũ
kana no ahituke nacio kana no acitige hau kana uria mundu angikua eta mundu na andu makorora uguo makona wi mundu wikuite ta mundu tiwe werutire ni mamwanyo yakire atia wakurutire kana hihi susu wanyu kana muciari ura wathire akiingira ithenya-ini riu hima amaitå nä mahurũkire na tũgacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmahurukia mawĩra maritũ nĩ tondũ rĩngĩ no tũrĩhurũka no we ũtigĩirwo mamu wanyu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũkamũtĩaga o mũthenya na ũgathiaga kũmũceka ũkamũria maitũ ũhuana atĩa ona ũtarĩ na kĩndũ tondũ ti andũ othe matongaga he andũ mathiaga mahanda gaturuga karĩa gaturuga na ti andũ othe matongaga ona ũtarĩ kĩndũ nyũkwa no akwendete mwathani arogocwo nĩ makũrĩ andũ angĩ he aciari amwe mendete andũ arĩa me indo no aciari aingĩ mendete ciana ciao ũndũ ũmwe gũtirĩ mathũi na mendete ona gũtuĩka atĩ gĩte kamwe kana twĩrĩ mendaga mũndũ tondũ ena kĩndũ no ĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ĩta mamu wanyu mũceke mũrore ikarai hau thĩ mũnyue gacũrũ mũrĩe gakima ona gatarĩ kĩndũ ona gaturungi ona gatarĩ cukari rekai haleluya gocai Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo mwĩna mũndũ mũkĩaranĩria mũtĩe ũguo tu ũkamũtĩa na akona nĩ mwendete na ndũkanamũcinũre na ndũkanamũnyarare nĩ tũĩ aciari angĩ nĩ andũ a kũrehe ngũĩ nĩ tũĩ aciari angĩ matiũĩ Ngai nĩ tũĩ aciari angĩ nĩ akũrehe haibu ona marĩa haibu rĩ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ tweka atĩa tũkamatĩa na nĩho ngũmwĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathire magĩtaũra Biblia makiuga andĩkagĩrai kiugo kĩrĩa original kĩarĩ ona ti kuga wathĩke nĩ gũtĩa mũndũ mwathani arogocwo ũguo nĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ to gũtwara mamu wanyu thiritũ-inĩ na hũne na mũgũrĩre gakuo aca nĩ rĩrĩa wona nĩ abatarĩte nĩ gũteithia mũteithia kũu nĩkuo gũtĩa mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ahorerekeire mũgoka mũgatinda nake mwathani arogocwo wĩra ũrĩa atangĩhota ũgatũma mũndũ amũteithie kana we ũgoka ũkamũteithia ũkamũkaranĩria hamwe nake nĩ tondũ he andũ aingĩ mũno me haha na me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na no mende kwaria na mamu wao no mamu wao ndarĩ ho tondũ nĩekire atĩa tondũ nĩ athire kũrĩa gũthiagwo koguo we ũtĩĩtwo nĩ Ngai agatũma mamu wanyu akorwo e muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũtĩe no ũkamũtĩaga o mũthenya to mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa bũrũri wothe ũgatũraririkana atĩ aciari nĩ agũtĩo mwathani arogocwo atumia marutaga wĩra o mũthenya na magĩrĩirwo gũtĩo o mũthenya na nĩ ũmũririkanagia atĩ mamu wanyu hĩndĩ ĩrĩa ũrona akĩrĩra arĩragio nĩkĩ mwathani arogocwo mũtumia kana nyina wa mũndũ aitaga rĩithori nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte nyingĩ mũno angĩthiĩ akwĩre ĩno nĩyo njĩra ya kũgera ũrĩa akũmĩgera nĩ arĩraga nĩ kuona nĩ eka atĩa nĩ wamũ-disappoint mwathani arogocwo na ningĩ angĩigua atĩ nĩ ũrahĩtũkire nĩ watongoria thukuru ng'ima ona state ĩno nĩyo ũtongoretie nĩ weka atĩa nĩ akũrĩra angĩigua ningĩ wĩ mũrwaru nĩ gwĩka atĩa nĩ akũrĩra ningĩ gũgĩtuĩka nĩ hĩndĩ ya mathako ũteng'era ningĩ gũtukĩra andũ arĩa angĩ ũhotane ageka atĩa akarĩra ti marĩraga hĩndĩ ciothe no rĩithori rĩu rĩkorwo na kĩ rĩna purpose kana rĩna gĩtũmi ona hĩndĩ ĩrĩa e mũmaku nĩ ekũrĩra ona hĩndĩ ya kwagĩte nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũrĩra koguo ndũkanareke mamu wanyu kana nyũkwa arĩre maithori nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũmwĩkĩrĩte nĩ kaba arĩre nĩ gĩkeno kĩrĩa areka atĩa arona ũkĩmwĩka kana maũndũ marĩa mega arona ũkĩmwĩka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa gwĩcokera wĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũgwatĩte maũndũ maingĩ mũno
ugereire he mamu wanyu niki gatumire ugwate utuke wa kwigwatira kana kuita maundu macio ni tondu wa tugi wa Ngai agereire he mamu wanyu niko kurathimite uguo kurathimite andu aingi matine kirathimo kiu wewe nakio ni tondu matire na maito tocio winake ni tondu mationetio njira te wonetio ni tondu mationetio uria maundu mekagwo no mwathani witu cio gutugi muno ri ni agutugite na muceri mwega ugacokereria Ngai mwathani roho ucio hindi mwanene ndire mukora ndiri munyinyi muno no ndanathie kundu gakora kuri tuge cita supermarket iria murathia akioya kire arenda agacoka gathi kuria na ndanona mutumia na gatumia akurumena tucucu twao marathi makira tondu twike atia tuiye makira kana ri kindu kiu ri kinyikiyagwo gigathi nikirwo haha kana ikiro gatagati ka maguru kana ikiro na uko thutha kana kuria njikiragwo nu aciarithio matiko mahua ndaine aciarithio matiothe moe Ngai no na matoe Ngai ri Biblia turatwika atia tumatie tutimukamathikire no twike atia tumatie na ndukana reri mamu wanyu na ndukana mwikire maithori niro munyariri muthenya wa muthi ni kaba ungituika wa kwira Ngai ri thank you kana tondu wa uria akurathimite akigerera he mamu wanyu na muthenya wa muthi ni mahinda ma guikara thi wambe wone utugi wa Ngai uria gutugite akigerera he mamu wanyu andu aingi ona athamaki Israeli aria mathanaga wega muno Biblia yuga atiriri aciarirwo ni ng'ania agicirwo ni ng'ania na nyina ari ng'ania uguo kire gitumaga nyina agwetu tondu nyina wa mundu ni akoragwo na influence nene muno muturo-ini wa mundu kana mitugo-ini ya mundu ona mundu gwetwo Paulo hindi athire akirora mundu gwetwo Timotheo Timotheo ni njui witikio uria warira coguo na nyukwa mwathani roho ucio nie ndumoi Ngai na mari na mitugo miega na ikondo nio makurutire ri uguo ndi na ma ati we mundu wi gwete mwathani roho ucio uguo ni wega hindi kurura mundu ungera ona athongo maiga atiriri ungera komenya mwiyetirio kuhikia ri rora nyina mwathani roho ucio tondu muti nduguoga hari tugoga hari na kuma gwe muti na ngima imaga mutu-ini uguo ungena mundu ni mwega ukarora haria mundu ciimite tondu character kana mitugo ya nyina ni thiaga igatambio gwi ciana ikoro mundu ni mundu mwitigari Ngai ciana ciake ni ikuraga cinohora gukira Ngai ni hakinyaga handu ciana cikahura ta ikaregana cikinya miaka 15 miaka 20 miaka 25 kinya miaka 30 ito ndiko mundu arecariria arata no handu hakinyaga makaje kuona arata acio tia gwaka ni agutharia na magacoka gwiki kwe nyina makaje kuga mother you are the best no mbere ya mrigani nyina niki ni muru ungiririkana nawe hindi wari high school hindi utonaga mamu wanyu taramenya ndeto no handu wakinyire kwina mami is always right mwathani roho ucio leki tukagocaga Ngai ni tondu wa andu acio twatugirwo ni Ngai nao miturire itu nio matumire tutuike akwendeka aguteka ona itu ni tondu uria matitwo ni Ngai mwathani roho ucio haleluya mutumia mwetagwo Rebeka nio wari mutumia wa Isaka na Isaka ari mwana wa Ibrahimu Isaka Rebeka ari mugotukati ari mutumia mugimu no ngirora kitigairiria Jacob athire akigiana nario ni tondu wake wa Rebeka nyina ari mugi undu mututarago muno ri ni mitugo kana tabia ya Esau no gutuika Esau wira wakari wikate wakuhita no ngiuri horo wakuhita ri kwita mundu kagate wanyita kindu wekate ukang'eyoga ukaria uguo muheti ndecigie horo wa rucio ndecigie horo wake
wa hau no Jakubu ari wa wetatia wa kuja mahiũ agacerithania ndararĩa mahiũ ararĩa mbembe ona na tũri wathani rogocũ ndararĩa nyama tondũ nyama mbũri ciho nĩramenya mbũri ici no makaiciarane nginya iciarane biũ nĩgetha anjirie kũrĩa nyama no ũyũ warĩ Esau onaga anyitaga thia handũ akaihe akatia akang'ea na hihi nĩkĩo nyina arire agĩka atĩa akĩmũnyarara nake na mũndũ ndangĩhota gwĩka atĩa ndangĩtherema nake nĩkĩo hihi athire agĩtara Jakubu na akĩmũtunya igai rĩake rĩa ũrigithathi. Ũngĩrora mũtumia ũngĩ wetagwo Hana warĩ nyina wa mũnabii wetagwo Thamueli. Nyina wa Thamueli ũcio wetagwo Hana nĩmahikĩtio marĩ erĩ nĩ mũtumia wetagwo Elikana na gũtirĩ kĩndũ kĩrua andũ a Ngai ta gũkorwo wĩna mũhikĩrĩirio mũrĩ erĩ na mũtumia ũmwe ndarĩ mwana. Kĩrĩa gĩkoragwo hau na kĩrĩa na kũrumwo na kũnyũrũrio na kunwo thimo nĩ tarĩ mũndũ weheaga ciana no ciana ciumaga kwĩ na kũrĩ andũ mendaga ciana na matingĩgĩa no wongea ciana gũtirĩ kĩndũ waheire Ngai no Ngai wa gũtugire tu tondũ wa wĩra wake. Kuo ndũkanae gũkuo ũtugi wa Ngai for granted kana ndũkanaheo kĩndũ nĩ Ngai ũthondeke yarĩ raiti yaku andũ acio matarĩ nĩkuo kana makoma yaga kũgũkĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩkĩo Ngai aheaga mũndũ kĩndũ na mũtumia wetagwo Hana nĩathire akĩrĩrĩra Ngai mũno na akĩra Ngai ũngĩkahe mwana nĩngamũcokeria kũrĩ we especially ũkahe kahĩĩ nĩngagacoke nyũmba-inĩ yakwa gũtungata matukũ mothe ma muoyo waku na Ngai nĩaiguaga mwathani rogocũ especially ũngĩthiĩ ũhoe kĩndũ no wĩre Ngai ũgĩkanjĩkĩra Ngai nĩũgũtesti nĩũkũgeria na mũtumia ũcio aheirwo mwana kana gatigithio kuoga gatwarirwo Eli hekalu na Eli arĩ ndungata ya Ngai Eli arĩ na issues ciake no Hana ndaigire hĩhĩ ndikũmũtwara kwĩ Eli tondũ Eli ndarũgamĩte we nĩ mũĩ andũ aingĩ nĩmarathimagwo nĩ Ngai na manyita kĩrathimo makanjia kwĩra Ngai nĩra-understand Ngai we nĩũra-understand atĩ ndingĩtũra kana hekalu tondũ mũthuri ũcio wĩ hekalu ti mũndũ wĩna njĩra njega nĩ kaba ũngĩcaria gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kũhingia ciana iria werire Ngai ndũkanacarie shortcut kana gĩtũmi gĩa kwaga gũtungatĩra Ngai ũngĩkorwo nĩwerire Ngai kĩndũ ũkĩmũhoya ndũkae gũthiĩ kũrĩ we wanjie kũmwĩra nĩara-understand Ngai ara-understand atĩrĩrĩ nĩwamũhoire kĩndũ na ũkĩmwĩra agĩaga kũhe nĩweka atĩa nĩũkamũgoca nakĩo haleluya. Mũtumia ũngĩ wetagwo warĩ nyina wa Daudi ũtagwetagwo mũno Biblia-inĩ etagwo Nizebet mũtumia ũcio ndagwetagwo no mũtumia ũcio nowe wathire agĩikara na Daudi ona Daudi athũirwo nĩ ciana iria ingĩ ciao na agathũrwo nĩ ithe nĩmũkũririkana ona hĩndĩ ya Jesii erirwo nĩ Samueli angĩrehe ciana ciake mwathani arogocwo arehire ciothe tiga Daudi nĩkĩ nĩ tondũ matiendete Daudi ona actually nĩko karĩ kahinganda no handũ ha gaikaraga mũciĩ na tũũri twa tũnini nĩ wagatwaragwo gĩthaka-inĩ kanini nĩgetha akarĩo nĩ nyamũ akarĩo nĩ ndũba nĩ mũrũthi na nĩgũtuĩkaga ona Daudi o ũcio rĩ nĩgũtuĩkaga nĩoragire mũrũthi katiguo ndatwarĩtwo kũu nĩgetha ahonoke atwarĩtwo kũu nĩ tondũ wa wĩra atĩa wa kũnyararwo nĩ ariũ a nyina acio metagwo aeri mwe gũtuĩka atĩ marĩ athaka mũno marĩ arũngarũ
no nĩ tondũ wa ũrĩa nyina amũrerete nĩarĩ no saba. Haleluya. Na nĩarĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na hihi ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai woimanĩte na kuma kwĩ gwĩ cũĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wetagwo Naomi, wetagwo Ruthu. Mwathani rogocwo. Nĩ mũkũririkana rũgano rwa Ruthu ũrĩa wathiĩ agĩikĩra ũ Boaz ũrĩa wacarire ũ Jesse. Nĩguo Jesse agĩcoka agĩciara ũ Daudi. Nĩ kuona ũrĩa influence ya nyina wa mũndũ ĩngĩthiĩ ĩtũme bũrũri wagĩre kana bũrũri wĩke atĩa ũharagane ũkakana ũthũki. Koguo andũ a Ngai nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana amanyina marĩa tũhetwo nĩ Ngai na wĩra ũrĩa marutaga nĩgetha kanitha ũrũgame kana bũrũri ũrũgame kana economy ĩrũgame kana maũndũ marĩa mangĩ mothe marũgame kana maharagane. Ngũria atĩrĩrĩ, weri nĩ atĩ mamu wanyu agwĩkĩire, nĩ atĩ mamu wanyu akwĩraga hĩndĩ ĩrĩa wakũraga, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mamu wanyu agwĩkaga kana agũkanagia kana akwĩraga ĩka. Nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga ma mamu wanyu muoyo kana hihi nĩathire nĩahurũkire? Nĩ atekire nĩgetha ũtuĩke we wa kwendeka kana ũkinye ũkinyĩte? Mũtumia ũngĩ ũtangĩkire maũndũ macio. He kamwana kamwe mathire na nyina mathire kũrĩa gwĩtagwo store nĩ supermarket nene mũno, makĩgũra ũguo rĩ kahĩĩ karĩa rĩ gakĩrora tindo rĩ makĩũranwo na nyina. Mwathani rogocwo. Kahĩĩ kau rĩ gakehogora rĩ gagatekwo mũndũ rĩkĩ ndarĩ ho kathire gwĩtana Margaret kanĩrĩire biũ. Mwathani rogocwo. Nyina harĩa arĩ rĩ akĩigua Margaret rĩ akĩmenya rũciũ nĩ rĩtwa rĩa na akĩmenya nĩ rĩtwa rĩa mwana wake. Ũrakĩona ndani na mwana agĩtengera agĩkora kahĩĩ harĩa karĩ agĩkĩra atĩrĩrĩ, rĩu we ndikwĩraga nĩndũaga mũndũ ndĩtagwo Margaret thĩinĩ kwa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mamu. Haleluya. No kahĩĩ karĩa kamũria atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna amami aingĩ mũno ikonda gwĩta mamu rĩ ũngĩamenya mũndũ nĩ mamũri gũngĩetĩka. Mwathani rogocwo. Na kwenda kuona atĩrĩrĩ, kũrĩ na aciari aingĩ mũno very many mothers, no nĩ ũkorwo na mamu wa bata mũno ũrĩa wa gũciarithia, ũkorwo na nyũkwa ũmwe tu, no ũcio nĩwe wa bata mũno nĩ wa mwanya na nĩ wega ũkorwo ũkĩmũtĩa. Mwathani rogocwo. Nĩ ngũririkanaga rũcinĩ ũrĩa twakũraga nĩ twathiaga tũgatua kahũa na twatua kahũa ke mathĩna maingĩ mũno, kũrĩmĩra thangari, gũtũgũta, gũceha, gũtua na gũgatwo nginya kwĩna mbura. Hĩndĩ ĩrĩa karatũ nĩ kuraga mũno ndiũĩ gĩtũmi nĩkĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twatua kahũa hĩndĩ ĩrĩa ũratua gũkũ ũguo na nĩ kũraura rĩu maĩ mageraga kũrĩa gũkũ makagera nginya ũkĩiga njeke-inĩ ũgakorwo nĩ wĩkire atĩa wĩkũigwo mwĩrĩ wothe. Na hĩndĩ ũkinya gũtirĩ maratathi ma naironi na gũtirĩ ngũbia ũrathitira kũu ũgĩtua kahũa na wona watua kahũa rĩ hĩndĩ ya mbeca ikarĩhwo rĩ nĩ ũkagĩra mbeca nĩ baba wanyu kana mũthee. Na baba wanyu agĩra tũmbeca rĩ aingĩ macemanagia kambĩ makamba mageka atĩa magacinyua rĩngĩ magoka na kanyama nuthu ũtukũ gatagatĩ makĩinaga. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na ona thoguo arĩa kũrĩa gathurua rĩ ona ũrutĩte kahũa rĩ mũtĩe. Mwathani rogocwo. Nĩririkana nĩ tũkorwo na maũndũ ta macio, no Mwathani aratwĩra tũige atĩa tũmatĩe. Ndũkamũrume, mũtigathitĩre macati nake ona ngoro nĩ mũru kana nĩ mwega mũtĩe. Ndũkamũcokerie, tigana nake. Haleluya. Tĩa thoguo na nyũkwa. Na nĩ tũkoragwo atĩrĩ ha ibuku-inĩ rĩa Isaya ithatũ ikũmi atĩ ũcio mũthingu ti ũcio mũthingu atĩ ndakae gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ akarĩaga matunda kana wĩra wa moko make.
You eat the fruit of your doing. Tell you the righteous, it will be well with you. No, you can't have more than righteous. Now, more righteous in the model wa the kaga. No, you are right. You don't do a model right. Hallelujah. Righteous when you are right. No, he don't you are wrong, but you go to God. Karawi mudu mwedia. Na maura kubatiri hindi na to be. Iza kudia Efeso. Kano adwa metrite ke mikra ko to Efeso. A Cristiano Efeso. Iza to imune. Ate inwe scenari. Tiaga yesiaria. Mwedini wa. Ale medini wa. Not mwedini wa mother. Ona translation yo to check. You honor your fathers your parents in the Lord. Ona shema mushirire kiroho mukamatia. Toasho mamo shirire kimwili. Ona kiroho mwegatia mukamatia. Adora maruga magaide nini leanyu hali hakuna gai. Maruga daidana gerira matia ge. Ala makuta maudu ma ki maugai ukamatia. Toasho tu marama ushirire. Toasho tu makwea gatheri na gasuru na gasai. Ona ale madia ma kunyenjira siakai. Na makuta ndazo cia na iguru ukamatia gona. Na wona weko gwori ni ukwigwatira kirathimo kia ucio iguru muno. Ucio tagarurukaga. Ucio wakirikaniro. Ucio wakurire ungigeko na nigeko. Mwathani rogoco. Na negurikanaga mutumia wengi wetagwo Livamira ni handu ndiathomaga ati hindi ria akoragwa akiharĩrĩria ciana ciake rũcinĩ agĩcithambia rũcinĩ athĩ akahoya akiuga atĩrĩrĩ Mwathani ngĩthambia ciana ici ndĩracithambia na igũrũ no ndĩrakũhoya ũcithambie na thakame ya gatũrũ. Mwathani rogoco nĩndĩrakũhoyaga na gũtamũka ciugo cia muoyo igũrũ rĩa ciana ciaku. Mwathani rogoco he ciana ingĩ cikaga maũndũ na iũndũ cingĩtũma wĩke atĩa ũmarume. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kaba tũgĩka atĩa tũngĩtamũka ciugo cia wĩka atĩa cia muoyo cia gũtũma matũre muoyo cia kũmahanda wega. Hĩndĩ ĩrĩa amahe irio cia kũrĩa-rĩ akĩmahe irio ta aigaga Mwathani ndahoya makĩrĩa kamũgate gaka na makĩrĩa kiuma gaka-rĩ twahoya ũmahe irio cia kĩroho makorwo maiganĩire ngoro mahũrĩte ngoro ciao mena marĩte mũgate wa muoyo na nĩguo kĩo kĩa Ngai. Mwathani rogoco akĩmakumba tũkũ rũcinĩ-rĩ akera Ngai Mwathani ndahoya ngĩmahe ũguo ndamahumba tũkũ tũtũ-rĩ ũmahumbe riri waku. Mwathani rogoco ũmahumbe ũthingu ũraumana na gwĩtĩkia Jesu Kristo. No etuaga tũrũgate na Bibilia atĩ ũthingu witũ-rĩ maitho-inĩ ma Ngai nĩ ta nguo ndembũkangu. No mũtumia oigaga atĩrĩ Mwathani ndakũhoya ũmahumbe ũthingu ũraumanaga na gwĩtĩkia Jesu Kristo. Mwathani rogoco hĩndĩ ĩramahoera mathiĩ toro kana akĩmĩiga toro akaiga Mwathani ngĩmaigĩre gĩtanda gĩkĩ-rĩ ndahoya ũmahurũkie meciria mao magĩe na ũhurũko matige kwanganga. Rĩu he andũ me roho wa kwanganga kana wa kwagaga. Hĩndĩ ĩrĩa me toro Mwathani ũngĩtuĩka wa kũriniu kana kwerũhia meciria mao na mĩĩrĩ yao magĩũkĩra rũcinĩ magokĩra marĩa nogoku meciria mao mekiria atĩ no mahote gwĩciria marũngĩrĩirie. Tũhoya Mwathani ũmahe meciria magima no mahurũkie meciria nĩgetha magĩũkĩra makahurũka magokĩra thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa matũra thukuru agathiĩ akaiga atĩrĩrĩ Mwathani ndamatwara thukuru na tondũ ndiũĩ andũ arĩa marathiĩ kũmaruta ũrĩa mahuana nĩingĩenda Mwathani ũmahe roho waku atĩ kwa kũmaruta. Mwathani rogoco nĩ andũ aigana mahoyagĩra ciana ciao mahoya ma gĩthemba kĩu. Mwathani rogoco nĩ wega tũngĩtuĩka a gũtamũka kana we speak prophetic tukamahoera
maundu manene maimarite na kio kia Ngai na wewe na muciari wa muthenya wa muthi na muciari ucio mugwe twagweterera Mother's Day nigetha umuhekiria igwa itumi o muthenya wa muthenya niwe yakutiaga muciari waku ona ukorwo na muciari waku ne Ngai ne kurehire mutumia ungi agagituika ati ni ari gutaga ndeto cia Ngai ni wega ona akikumutiaga na kumutiaga to kumwe mbeca andu ni masaragia reason kana itumi cia kwa gutia mundu okay na menya riu na ndire kindu guyo kwa gude moko matheri ukamoko matheri mwathani rogoco tondu Jehova twitikitie ta Jehova Jile uga ati nuo kuheaga kindu nigetha kiuga kuhe umutungatire na uguo gikona kwete kindu ndugatonoke mutu wiheaga kindu yura mwa yindi na kindu mwathani no ni ndacaria we na hinya mwathani akahaya wira ri kile akora tukagayana mwathani rogoco tie guconoka uguconoka niki ni ta mundu mukuhe kana mundu mura no wigira kuhe kana rai no tie guciria gitumi giakwa gwika wega uhire cio ukocaria gitumi gia gwikaga wega especially muciari wako mwathani rogoco na thina ku ni ukorwo na aciringi muno nowe maitu waku ni umwe na nicio ukoragwo wa mwanya na ni wega ukira Ngai ni thank you ni tondu wake mwathani rogoco na wona watia muciari ucio ri kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai muri na kia Ngai ithe ni wekatia ni uko kiguru riaku kirathimo kia Ngai ithe na ria muri kia muri na kia roho kuguo ni wega tukwa tukiririkana Ngai mwene ni waigire wona weko hena promise kana hena kindu wiriirwo ati wona wathikira retha ni ndia gatano ati wona watia aciari aku he kindu wiriirwo maundu mathani mange mothe wiritwo tia thoguo na nyukwa akira ndukanaike guti maundu hati ndugu hairitwo na ndogi mathia makenda kuigagatia makenda makori pastor tree the pastor tajia tree what is wrong with stealing ate kuiya kakari uru mwatha dirogo kakugira mundu kienyo kari uru kagusumike indo cine kari uru na ngoro iga muya ciukitha thikũ ici cia gusumikira mundu na mundu gigitoraga kari ni ukaje gukeririria na ndio kure akaruti kari gine kuyara irio ukaje wekatia masumikira wiru ndio no gusumikira indo cine ndio no kuragana ugutondo what is wrong with it geiga ndwekiona wekatia kuweka nidire hau njaje kukwira what is wrong with it nitakuroga minimum borithi guku America ungiroga minimum borithi ukorogo turaga 50 handu handikite 25 ndukae kuria muthigari ucio what is wrong with that mwathani rogoco it is wrong because it is written handikite turaga 25 na turaga 25 wina right you are right what turaga you are wrong yugwite ana utorojera mwathani rogoco kuguo tia thoguo na nyukwa muthenya wa muthi twina ngatho ni kiheo tuhetwo ni ithe witu gia ciari aitu aria tuhetwo ni Ngai na aria maturerire acoco aitu ni turacokerie Ngai tondu wao ni metungumanirie nigetha tuthome makeima nigetha tukinye hau tukinyite tugacokia ngatho ni tondu wao na riwa mwero marathima ona aria me muoyo na aria mahurukire tugacokia ngatho ni tondu wao reke tuhoe. Thank you Ngai tondu mutugina wi mwega ni wega ni tondu watutugire na aciari ega ona maitu ona aria me muoyo na mahurukite tucokia ngatho ni tondu wa uguo watutugire ukigerera mituini yao Ngai ni wega ni tondu wa uguo mwathani tutukite akwendeka ona gutuika uguo tutukite au kinya tukinyite ni tondu wa kiria matugai ni tungihoera mwathani ciana nyingi itakorwo na mundu ungi matara kana kumanie njira iria ciagio ni kugerwo makiria njira ciaku Ngai iria cituma kuingire muoyo Ngai
tukahoera cicio tukahoera mwathani mĩciĩ mwathani itarĩ na mũndũ ũngĩmatara nĩgetha ũgĩtuĩka wa kũmarehera mũndũ kana mũciari ũgĩtuĩka wa gũthĩnia rĩu ya gũtara nda ciaku mwathani nĩgetha ona magĩe na muoyo wa tene na tene. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, tukaririkana aciari aingĩ mwathani, angĩ nĩ matiganĩirio, angĩ mena kĩeha, angĩ nĩ arwaru, angĩ mwathani nĩ mena mĩnyamaro ĩtiganĩte. Ngai ũgĩtuĩka wa kũmaririkana ona ningĩ kũmarehera ciana ciao nĩgetha imatĩe, imaririkanie mendete nĩgetha magocagĩra rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ ũgĩ tondũ wa mahinda maya tũkĩrĩkia tũrona mũna ithuĩ na tũtongorie na tũteithie mũrimũ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩguo mũrathime tũthiĩ na mbere na gũtĩa aciari aitũ makĩria a maitũ. Thank you, brother.